Hi, we mwega mwiroreri witu rumwe na muthikiriria thengio ni tondu wa kwenda session ya Inoro FM ni tukwendete mahinda-ini mothe mari ukoragwo ugithitanira hamwe na ithe ini wa tabarira citu ciothe na nikio thiini wa session itu thiete na mbere na gutongoria igatuika number 1 kuria tukunengagiriria mbeca guku ni uthomaga megie mathako megie ugima mwega wa mwiri megie kihunjio na kiugo kia mwathani which I'm very passionate about oro rumwe na information ya ginya maundu ta moremi mohoro na maundu maria mangikurehagira 24 hours station na tugakorwo ati mwathani ni atuteithite gwikara twi top. Ndiendete kamuchere muno makiria nie actually no de muchere from January mweri 1 nginya mweri 31 December bora karugo hitaringi tofauti na muno makiria gikorwo ni kapilao well and good digithura kachumbari hau mwenini ni sawa tujeni twa green githio na ndurake na gakothi gakwa ni kahana takarete tufuga na makiria mogo hitaringi gikorwo ni kindu ta juice no cikorwo ci natural juices ni ma tondu githio ndurake na demo rathime na kamwiri gaka giki ya kumenyerera ati ndinde mundu wa magano tha ciothe no tugithukio horo in life ni ithuire hypocrisy na ni ithuire mediocrity like akro andu aria makoragwo maguhirire maugaga ndi perfectionist which I agree tondu ndi andu aria mendete akro ni undu ureka tiga gwika undu haphazard akro ni undu ureka tiga gwika undu ta ngoro imwe iri muru iri ngi Mombatha iko undu ucio ngoro mirutire hau uguo wiki undu ucio like totagacokera ringi na wiki undu ucio tari waku and especially gikorwo nginya ni wira handu watigirwo tiga kurora ati ni munyandiki kana niki ruta wira ucio tari waku perfection na gikorwo hita ringi ni uhoro wigi communication ni nyendete ni ndi andu aria ciro itu ndiendete gukirirwo akorwo hita ringi nona ni ugucererwo communicate jira akorwo hita ringi nona he handu hatarathie wega hingore ufurire ta daddy just speak and tell me hey wambo haha nduna ndwara wega that is it hypocrisy mediocrity arafu ni thuire nonsense sipendi nonsense ni thuire nonsense kana ndiendete nonsense niki todo tupuzi toderete hatire handu turathie asha fulfillment yakwa ni kuona hindi ria ndaigua ati ni ndeka undu uria nyendete no undu uria hindi ciothe wendete utwaranaga na assignment and purpose no gacoka ningi ni utwaranaga na kindu gitagwo passion. I'm very passionate horo ngithuma mwega wa mwiri gwiciria by now mundu njui kuma rurire ambiririe guthikiriria 15 years now in media ni I'm very passionate about health, I'm very passionate about gospel, and I'm very passionate about entertainment. Ni ndikuya rwimbo na hau atero produce toro na hau ruthakitwo na hau oguo ati thakire muthikiriria wakwa no whatever I enjoy is music nikio guthakira muthikiriria na makiria mogo fulfillment ya family gwikara na mwana wakwa being that mother being that family person gukorwa ati wi hau ni uraikara na andu anyu andu aria gwikarania nao wega na kana gwika undu ungi mundu ungi ateithika mundu ucio hitaringi gukaka he wira kanjira ngai wambu hana wani connect hana giteithika wanyonirie gacira hana wani mentire hana giteithika kana hitaringi kaundu twaruto kaigwa yes mundu ucio ni agia na umithio thiini wa muturire it gives me a lot of fulfillment kana nginya ni bariria etari ngatho to ni kuri bari etari ngatho ati ono ngimekira ati ono makirie nguru ndikanwa ona memerie ikarenda mundu ucio ndari ngatho it doesn't matter but as long as mundu ucio ni ateithika it is well and by the how ha maundu mara itendete nyongerere ni ndendete andu matari ngatho ni nyendete andu appreciative wekirwo undu remember it is not a must mundu ogwikiria undu it is good to appreciate even the little steps na ndi andu aria ona no tuikare turi arata na tuhitanie no na tuwahitanie na miaka 20 maundu maria wanajika mega kana maria mega I always remember na ni ndi andu aria nginyo ngihe fejo it is enough joy the mugwandikire ngure you know what thank you reke ngwire tiga kuhenio ni kamwire haha kanono ha niyo ngengora mai-ini I am thabiri tigana nayo na thamaki ndingĩnjira shark ĩrĩa yendete mai takinginyeri kaga kumaceria na kuria kaigua matire maraiga na mairia ni am that shark I'm that whale itindaga mai-ini ni nyendete mai muno ni nyendete swimming muno ni ona nginyagia gucererwo gwakwa kwihariria ni gwithamba mai tawe tidake jitekera kana magwĩitĩrĩria bottom up kana whichever way ni nyendete mai muno na ni nyendete swimming kuri uguo that goes so well na ngacoka ningi bado na no nyendete mai macio na njira ya kumanyua I take a lot of water na ngacoka ningi apart from swimming ni nyendete working out surprisingly kamwiri gakwa getikagirwo ni ngima gukira working out na no wega ndiyendete uguo hana na ngacoka ni nyendete reading I'm a very good reader I'm a very good researcher research nie ajiro no guthuthuria uria ngari yombirwo na ngunengere thesis nyuma ni nyendete research na mundu still uthikagiriria kana uthinduragira ni iguaga ati show to guka riera-ini kwaria
there is basis, there is content, and there is research. A lot of research. And then, I'm just a broadcast journalist, but surprisingly, I'm a very good writer. Published. I'm a very good writer. I express myself so well in writing. Na hii tarigyo na ginyohoro wa gukorwo ati gwikara mundu current ni nyendete current news muno na gutuika hitarigi ndikire gwethoma mohoro kana hitarigi thini wa gukorwo ati reporter, but one thing with me ni nyendete news sana ndikikara itamenyete mundu current mara marathie na mbere. And something also people don't know about me, I love international politics na uhoro wigi international relations. Agukorwo we mutumia na public service tondu wira witũ ni public service muno na still uri utungata-ini kana ucio ndogo wa muingi public service na gukorwo uri omumumerekia tondu ni yukaga na uhoro wigi haso ciaguo na gukorwo hitari ingi uri wira-ini very demanding. Number one, schedule yakwa ni ndituhagira muno mathaa ma gukira TV ni getha ukorwo ati ni uratungatira muthikiria kuma thaa 10 nginya thinacara kuma hau uguo guciro na ithaa rimwe ritithiraga ria kuhuruka thaa imwe twambiriria preparation cia ndagitari kuma hau uguo ni weekend ni family uyu ni mwana ni maundu maria mangi personal dinamo ni urathoma still we shukuru tondu githomo gitithiraga. It is a bit challenging na igiuga tu ona ndimenyaga rimwe nginya gwibangira mathaa rimwe nginya kwi hindi njigua ngaigua mwiri-ini wa love tukiaga the grace of God tukihotaga gwika maundu mamwe. Surprisingly, I make friends easily with boys and men, gukira ladies and girls. Ndiroga ndiendete tuiretu na atumia no we kindu kumwe ngoragwo passionate about ni horo igi women empowerment na horo igi gutigirira ati ciana ni cio twikana cikara na njira iria yagirire na mwana ucio ngenda hitare ingi wiriragiria wira witu mumerekia mundu nduraga ho togwa ni ngenda gutuika ta Wambu na tiga ciritwo kerire ndi kwi mutu gikora kiambagiriria kiroto na guciria ngai akiuba mundu uria rumenyete thiini wa gospel ni ati ni akoragwo na kusudi ya oro mundu ithuĩ nĩ ithuĩ rĩmwe tũkinyaga handũ tũkaga kũrĩmĩra nĩkĩ kĩu ngai akenda nduĩke. Niĩ wa mbere ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ especially angĩkorwo hitarĩ gĩkĩũrio thigũ ũranjũria kũgemania na ũhoro wĩgiĩ mass communication na journalism ndĩmere mũndũ ndagoke kothi-inĩ itũ agĩetha ngumo. Akorwo ũkenda gũtuĩka mũmemerekia for fame ikara mũciĩ kana ũcarie kothi ĩngĩ tondũ number one angĩkorwo ekwenja ndũrĩ mũndũ wendete pressure nduri mundu wa gwituma tondu wira witu wa mbere in communication and media studies kana uhoro wigi media no muhako korwo wa mbere wi mundu mwitumi nduri andu aria metagirira munene atithia gikwira gikuririkania undu aca ni ukorwo wi mundu responsible by yourself ati no hote gwituma no hote kwirutira wira utegutinda ugisupervisewo na andu ingi mbeu njithi ya thaa ici ciro matiendete uguo mbeu njithi ya thaa ici irenda ikora irio metha-ini kindu giothe gigiki but tuge ni woka ni wanengerwo tabarira yaku wika no ri gwikagira research no ri ikaraga gukuonia maundu maria gwika na maundu maria kurumirira no ri kuonagia ati ni watarite gwika na kumenya maundu maria current na kana kumenya kiria muthikiriria waku na mwiroreri waku arenda koguo gikorwo hitha ringi wi hau ni wiriragiria gutuika ta Wambui especially thiini wa umemerekia na ukorwo we ndroka thiini wa umemerekia to have a purpose kana na purpose kana gukorwo ati wina kindu roka ku fulfill kana wina kindu urenda guka as a service togo hitha ringi ni ngoragwo thiini wa ugima wa mwiri kana uhoro wigi gospel kana uhoro wigi news na maundu ta macio gwicire no ni field igi kuritugira no gikorwo hitha ringi uroka ni uramenya mwerekera wakwa ni ndirenda kumenta ndirenda specific gwikaga maybe forensic journalism, health journalism, maybe ndirenda gwika uhoro wigie news na maundu maria mangi taringi wi karibu muno no korwo wi mundu wa gwituma no korwo wi mundu hitaringi utetagirira kuririkanio maundu no andu acio ndagweta ngumo aguka ati nigetha itura riothe rimenye ati riu ni urambiririe kumemerekia tafadhali orona ithu tukiambiriria tutioikaine hindi wathia kundu wageithania andu makara kurora iria cia wiu tugigakinya ati haha ni urahota kugeithania kana gathie handu andu magakorwo magikumenya it has been God. Koguo do not come to journalism and into this field because of fame. Come because of purpose. You go to my Instagram, Wambui_Rachel_Muturi, and you can also go to my Twitter handle, Muturi_Rachel. And also you can go to my Facebook page, Wambui Muturi. Na no hote kugura ho guo na nginya thiini wa YouTube de ho Rachel Muturi ni ukuhota kugura ho na nigetha ho tuhote gucemania na ningi makirio mongo thiini wa Inoro TV thiini wa Inoro FM ona nginya go subscribe haha thiini wa Inoro FM YouTube page to Inoro FM KE orodo muno na nginya gia thiini wa Instagram koguo the netu gucemania. I love you all. Hey amurathime ndimwendete.